Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA ũmũthĩ ĩtwarire imatha rĩayo rĩa kura kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũcemanio ũrĩa uma wa mbere kuma ngwatanĩro ĩyo yanĩrĩra Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tarirũkia bendera yayo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na hatarĩ gũte kahinda NASA nĩ yũkĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ũndũ wa cira ũrĩa yandĩkithĩtie igoti-inĩ kĩenda gũkorwo na kiugo kĩa mũthia harĩ ũtari wa kura cia ũpresident. NASA ĩkĩheana mũkana wa gũkaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte akorwo igoti nĩ rĩgũkinyanĩria wendi wa IEBC. Wana Jubilee wameenda mahakamani kupitia kwa IEBC. Tunaonya IEBC, tunaonya IEBC, hatutakubali. Hata mahakama hatutakubali. Kama mahakama itabadilisha hiyo sheria, hakuna uchaguzi Kenya. Atongoria nĩ mathing'ĩrĩirie kuga nĩ magakorwo na ceceni yao ya mwanya ya gũtarĩra kura nĩguo kũrigĩrĩria ũici wa kura o wothe kũrĩa morĩtie mũingĩ wa Naikuru gũkamahe mweke wa gũtungatĩra bũrũri. Sisi tutafanya hesabu yetu sisi wenyewe, kama vile ndugu amesema, wakitoa hii tunapeperusha vile vile. Hiyo ni haki yetu ya kikatiba. No ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo, ndereti ĩgiĩ kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre yoya mwerekero ũngĩ. NASA ĩgĩkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa kũgũra mbembe kuma bũrũri wa Mexico kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ngukumio thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee. Bei ya unga imefika mbinguni, sio? Sio? Wana Jubilee wameshinda kuendesha uchumi. Hatuna 200 ya sukari na 200 ya ugali. Patia sisi unga hata tukunywe uji peke yake. Ama namna gani? Tukunywe uji peke yake, kuleni hiyo nyama. Lakini mjue hiyo nyama ni yetu. Kwa Bungoma kwa unyenyekevu. Na akĩaria kaunti-inĩ ya Bungoma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩagĩire kĩene mĩario ya mũng'ethanĩro akiuga ikinya rĩa kũgũra mbembe kuma nja wa bũrũri rĩtanyĩtwo kũgũithia thogora wa mũtu bũrũri-inĩ. Unga imeenda juu, lakini kama serikali tukiungana na county government, hiyo ni temporary problem. Ndani ya mwezi moja hiyo bei ya unga itakuwa imeteremka chini. Ruto ningĩ nĩokĩrĩire atongoria ya mũng'ethanĩro akiuga matirĩ kĩndũ mangĩonania mekĩire mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ. Hawakufanya wakati ule, ati saa hizi wanaweza kusema kwamba watafanya. Mtawaamini wale? Mtawaamini? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.